Moimĩte nĩ kuga ona tũngũ withdraw nĩ ta withdraw nginya ona kwao mũciĩ, ũndũ ta ũcio ndũngĩhanĩka. Na niĩ ona korwo no ũhanĩke, no ngorwo ndĩ wa mbere kũmithia na njĩra nene mũno, tondũ andũ maikagia kura na mayao na ndũngiuga atĩ nĩ ũkũmehereria ũndũ thirikari ĩrambĩrĩirie. Korwo nĩ niĩ Wanjirũ ndĩrambĩrĩirie kana mũndũ ũngĩ, no ngiuge nĩ ngweheria, na ti candidate ũrĩa ndutaga wĩra ũcio, nĩ wĩra wa thirikari na wĩra ũcio no ũgũthiĩ na mbere. Ndakũria kĩũria kĩu nĩgetha ngũranie na gĩkĩ. Kũrĩ andũ marauga thirikari yonetio kanyoni wa ng'ethe kĩamba, thirikari nĩ ĩrahotirwo. In this case ũkaigua makiuga President Uhuru Kenyatta nĩ arahotirwo kĩamba. Ingĩenda kuga president ndararĩ kĩamba na ndararũgamaga kĩamba, na hau niho ngwĩciria ũteti ũrarehera thĩna, na nĩkĩo gĩatũma ngũrĩtie Gachagua ngamũria hĩndĩ ĩrĩa Jubilee yarũgamire kũrĩa Uasin Gishu ward, marũgamirie na kĩama kĩa Jubilee na gũtiarĩ na kĩama kĩngĩ kĩarũgamire na matia-opposire, na koguo ũhotani ũcio ndigwĩciria he mũndũ wonia kĩgũtha kĩthũria kiuga atĩ Uhuru nĩ ahotana Uasin Gishu na nĩkuo kwa mũnini wake. Ũndũ ũcio nduokire no mwena witũ. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma twende kũrehania siasa na kũhũrithania mũnene mũtongoria wa bũrũri na ona arĩa marahũra, ona ta rĩu ona Gachagua, ona ongorwo ekagĩra campaign mũndũ wa UDA arĩ o Jubilee thĩinĩ no mũmemba wa Jubilee. Nĩ ndaiguire moiga Jubilee nĩ ĩgũkua, na rĩu niĩ ũngĩkorwo we ni Jubilee njiguaga ndĩkuĩte ĩrĩ oho, no ngorwo hena mathĩna meho. Ona nyũmba ĩngĩgĩa na mbĩa, ti gũcina nyũmba ĩcinagwo, mũndũ nĩ nyagu acaragia ĩrĩa mbĩa ĩrĩa na koguo Kana ũkamba mũtego. Kana ũgakĩamba mũtego. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ o Jubilee, ona Gachagua ona wamuona aherite ũhoro wa UDA rĩ, arĩ o kũu thĩinĩ. Angĩkorwo Jubilee nĩ ĩkuĩte, nĩ kuga rĩu nao nĩ mangĩkĩeherete, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara mbĩrĩra-inĩ. No kwehera mũndũ ekaga atĩa ehagĩrĩra. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, na ikĩo ngwĩrĩte mũthuri witũ Gachagua, nĩ tũkwenda tũikare thĩ twĩcirie maita merĩ, tũtige kũgĩa na hũhi mũno cia siasa na tondũ wa 2022, tondũ gũtirĩ ũndũ ũĩ rũciũ ta Ngai. Ũngĩarorire 2010 nĩguo gũkinya atĩ mũthuri witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũthuri witũ Ruto nĩ macemanirie andũ erĩ ũtangĩetĩkirie atĩ hihi nĩ mangĩakorwo marĩ hamwe, na makĩnyitana na magĩtwarana gacĩra kamwe. Ũmũthĩ ũyũ tũraria na Gachagua, rũciũ wahota gũtwara twĩ mwena ũmwe, kana tũigue ningĩ acio aya maracambĩrĩrio mũno anga Raila nao, ũmaigue Raila na Ruto kwĩ hĩndĩ makoragwo hamwe, ona haro aya 207 ĩgĩũka makoragwo ha. Koguo no ũthiĩ ũkore, tondũ thĩinĩ wa siasa gũtirĩ permanent friends kana permanent enemies, na nĩkĩo wonaga andũ magĩthiĩ magĩcenjagia. No permanent interest. Exactly, no permanent interest ya andũ kwenda gũthiĩ hau hangĩ. Na ciama cia ũteti gacũri twari ũhoro wa ma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, ihanĩte ta mbathi, atĩ mũndũ aingĩraga mbathi harĩa Blue Post ũkenda gũka Nairobi, ya gũkinya Nairobi rĩ, ũgathiĩ cuguri ĩngĩ ũgũthiaga, na nĩguo rĩu tuonete na siasa cia Kenya. Niĩ ngĩhoka atĩ nĩ tũrĩkinya handũ tũ mature in politics, tũgagĩkoragwo ndĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ tondũ gĩtĩkĩtie na ũna na ũna na ũna. Na koguo rĩ, ũrĩa irio ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũhana ta aikari a kĩrĩma, tũtikahane ta tũkũgayanio atĩ anga Uhuru nĩ arekire atĩa. Uhuru na ndiamuone oka gwĩka campaign, candidate mararĩ Kareri wa Njama na Kawanjikũ na angĩ mararĩ aingĩ nĩ ndamuonire haha Sunday. Na bata mũnene ona wa gĩthurano rĩ, nĩ gũthura mũtongoria ũrĩa ũgũka kũmwĩkĩra kaũndũ gegũcenjia itũra rĩanyu. Na ingĩhoya korwo no tũthiĩ na focus ĩyo ona tũgĩkinya hau hangĩ, ndũramenya kana nĩ gũkorwo coalition ici igũka mweri wake, mweri wa 10 gũkinya Dithemba, rĩu gũgũkorwo ndũkamenya UDA kana Jubilee kana ODM kana kĩ, tondũ andũ nĩ megũthiĩ makĩgĩaga na ndũgũ njerũ na amwe nĩ megũthiĩ magĩtiganaga. Rigathi, ngũrio kĩũria ta kĩu ndoria Sabina. Kũrĩ andũ marauga thirikari yanũrĩtwo mũno kũrĩa Kĩamba. Nĩ nyanũre. Wa kerĩ makauga ona President Uhuru Kenyatta onake nĩ muonie nganga Rĩu kũrĩa rĩ, Kĩamba. rĩu wa mbere rĩ, maitũ auga nyũmba ĩna mbĩa, na nĩma nyũmba ĩkũgĩa mbĩa rĩ, nĩ ingĩraga nyoka. Nyũmba ĩrĩ kũingĩra nyoka, ndũngĩikara kũu, no nginya ũre tondũ nĩ gũkũrũma. Nĩkĩo tuorire ithuĩ Sabina nĩ twaingatirwo Jubilee. Ta rĩu niĩ gĩtĩ ndũreke ngwĩre, ndarĩ na gĩtĩ gĩa kamĩtĩ ya transport na nĩndateithagia nginya andũ a Mũrang'a mũno ũhoro wa barabara. Gĩtĩ gĩakwa kĩaheirwo mũndũ wĩtagwo Walandwa wa ODM wa gũkũ Nairobi. Niĩ rĩ, thurĩte Uhuru maita mana, ndĩmwĩkĩire campaign mĩaka 20. Ndaingatirwo gĩtĩ-inĩ kĩa barabara tondũ ndaugire ngeithi ti njega na ndaugire BBI ti njega. Gĩtĩ gĩakwa gĩkĩheo mũndũ wa ODM. Kimani wa Ichung'wa akĩingatwo, mũndũ ũgwĩtwo Mũkomeni akĩingatwo. Ta rĩu Mũkomeni aingatirwo, gĩtĩ gĩkĩnengerwo mũndũ wĩtagwo Poghisio. Mũndũ no ũngĩũria Mũkenya, ũrie mũndũ wa Kĩambu nũ, matimũĩ, ndaragia, matiaragĩrĩria Uhuru. Mbara ĩrĩa ĩkuo nĩ aya mararehire na nĩo marahũrithia Uhuru wa Kenyatta. Mũrata wakwa ndarĩ biũ wake, mũthuri nyendete mũno, no ahũrithĩtio mbara nĩ andũ aya, nĩo maraugaga Jubilee yahotwo nĩ Uhuru wahotwo. Macibũ maraikarĩte gĩtuo na mbeca, mena uniform, full uniform, woka ũkerwo we Waga gũikĩria Jubilee nĩ Uhuru ũrahũra, nĩ Uhuru wagwa, makaneana mbeca. Andũ arĩa mararagia kũu makĩaria othe arĩa marokĩte Kanini, Ngũnjiri, Onyoro, Gakuyo, maraugaga nĩ Uhuru ũrahotwo, nĩo mararĩire Uhuru mbara-inĩ ĩno. Na ngwĩre Uhuru thigari iria atigirwo nacio iria ciarĩ ciake cia bata ciaingatwo nĩ thigari iramũgũithia mũno. Tũitiũĩ kwaria na andũ ta rĩu rĩ, mũndũ wĩtagwo Kĩmunya okire gaciĩ na Kĩmunya mĩario yake rĩ, ndiũĩ nĩkĩ, tondũ ti hĩndĩ akĩanjĩrĩria mwaka wa 2011 nĩ ũkũririkana kũrĩa Kĩbibiri akiuga, "I would rather die than resign." Ndaresign na ndakuire. Akĩresign na ndakuire. Arokire gaciĩ kwenderia andũ akĩamba guoya, no korwo nĩ anjũririe tondũ ndatũraga kũu ndĩ ndiũrĩ hĩndĩ ya Forda City rĩrĩa matibarĩ hinya mũno, tondũ gwake nĩ hau Nazareth twakoragwo kuu na mĩcinga na andũ ĩra andũ acio akĩamba matikũraga guoya. Agĩũka gaciĩ akĩrũgama kĩgongona-inĩ kanitha wa ACK akiuga kwĩ barabara irakwo gũkũ, kwĩna mabilioni ma mbeca, niĩ nĩ niĩ mũnene wa thirikari thĩinĩ wa bunge, ekĩrĩte cati ndune ya Jubilee, mwaga gũthura mũndũ wa Jubilee barabara ici ciothe na mabilioni macio nĩ ikwehutio ona Juja, tondũ matinathura mũndũ wa Jubilee gũtirĩ wĩra makũrutĩrwo. Andũ a Kĩambaa makiuga nĩ ithiĩ tũtikwenda, tũtikũmũthura, ithuĩ tũtithagĩrio guoya na tũtigũraga. No nyende Sabina, tondũ e haha na Kĩmunya nĩwe mũnene wake na nĩwe makoragwo nake line up ĩyo ya handshake rĩ, atwĩre ndeto icio Kĩmunya augire, tondũ twaigua matinga nĩ magĩrwo rĩ, na nĩ Kĩmunya nĩ wa Kĩbĩbĩrĩ, nĩ wa Kĩbĩbĩrĩ, nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩrĩ na Kĩbĩbĩrĩ rĩ 1994, tondũ nĩ ngũririkana ndarĩ ndiũ hau banana nĩrĩo kwarĩ na by election gũgĩthurwo Mwangi wa Gĩthiomi, ikĩngĩ ciaitĩtwo cia thitima rĩ, Moi akiuga igĩrwo. Nĩ tũrenda Sabina atwĩre atĩrĩ haha, mĩario ĩyo Kĩmunya aririe rĩ, atũmĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta ĩ, atũmĩtwo nĩ Jubilee ĩ, atũmĩtwo nĩ thirikari? Tondũ ndarĩ amĩkana Uhuru, ndarĩ amũkania, thirikari ndĩrĩ yakana tondũ tũngĩ expect ũguo Sabina arauga, angĩkorwo gũtingĩhotekeka rĩ, kũrutwo statement nĩ head of public service ũgwĩtwo Joseph Kinyua auge atĩrĩrĩ, mĩario ĩyo Kĩmunya aria rĩ, it is not government policy, nĩ mĩario yake binafsi. No nĩ ngũririkana- Andũ akĩa maroria No atĩrĩrĩ, nĩ ngũririkana mheshimiwa Kĩmunya akiuga atĩrĩrĩ, mĩario ĩyo yake yakuotirwo out of context, yoirwo ũrĩa ĩtarĩ. Noguo augaga hĩndĩ ciothe. Twĩrũriĩ rĩ, twĩrũriĩ augire atĩrĩrĩ, wona Jubilee yahotwo nĩ ngũresign. Auma hau arathire handũ hetagwo Kaspart, areta athuri, arauga Jubilee yahotwo rĩ, nĩ akwĩita. Rĩu rĩ, Sabina rĩ, na nĩguo ndĩrakwĩra, I'm telling you, nĩguo ndĩrakwĩra, rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩ, no nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩ, actually, reke ndĩkie, reke ndĩkie. No nĩrauga atĩrĩrĩ, Kĩmunya rĩ, nĩ augaga maũndũ maingĩ mũno. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ ndakanirio rĩ, na andũ marauga atĩrĩrĩ, question ĩrĩa andũ akĩamba maroria nĩ ĩmwe, ithuĩ nĩ tũrĩhaga igoti rĩingĩ, andũ a Gĩthumo rĩ, matiekĩirie Uhuru wa Kenyatta kura, nĩ kũmũhũra mamũhũraga, tiga kwaga kũmũikĩria, nĩ kũmũhũra mamũhũraga. Gwakĩtwo barabara cia ngoroba, president atindaga kũu akĩmakĩra, akĩmathaitha, akĩmekĩra maũndũ mega. Angĩkorwo andũ a Gĩthumo arĩa matamũthurire nĩ mararutirwo wĩra rĩ, ithuĩ kwaga gũthura njama tũthure mũndũ ũrĩa tũrenda rĩ, kaĩ tũrenderio guoya nĩkĩ? Rĩu no twende kũmenya atĩ Sabina ya mĩario ĩyo ya Kĩmunya, tondũ ndĩrĩ yakanwo, president ndarĩ amũkania, Matiang'i na nĩwe mũnene wao rĩ, ndarĩ amũkania, mũndũ wĩtagwo head of public service rĩ, ndarĩ amĩkana. Rĩu tondũ twaigua matinga nĩ magĩrwo rĩ, tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, andũ a Kĩambaa rĩ, mahĩtia marĩa marekire nĩ gũthura Kawanjikũ rĩ, nĩ marĩkũ? Nĩ Rĩu wega rĩ, ũndeithia, tondũ nĩ twauga haha matinga ti magĩre. Na wa kerĩ, mheshimiwa nĩ ũĩ rĩrĩa ithuĩ tũrĩ ateti twaingĩra stage, ateti maragia maũndũ mao, gũtirĩ ũndũ atĩ Kĩmunya maũndũ augire atũmĩtwo nĩ thirikari, na no augire na agĩcokera nginya nauga wega atĩ nĩ akuotirwo out of context. Tiguo endaga kuga, nĩ endaga kũmonia bata wa gũikara thirikari, no ndoigire atĩ indo nĩ kũithurwo nĩ thirikari. Na ngwĩciria andũ aingĩ na to hihi mheshimiwa Kĩmunya, tũtikũmwaria to tuwe tũka kwaria haha mũthenya wa ũmũthĩ, onake nĩ oĩ kwĩ andũ a mwena wao, mũndũ angĩthiĩ oe microphone handũ ha kuongerera kura nĩ kũra ciũraga, na rĩngĩ ti kwenda kwendaga kũmina ũguo, no ũrĩa wa phrase kana ũrĩa waiga mĩario yaku rĩ, ĩkahana ta ĩgũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ. We kwendaga kuga na wega no waremwo nĩ ku express, na koguo ngwĩciria hau nĩ kwa weakness hihi gakoretwo karĩ na mũhecimu ũcio na acio angĩ aragweta othe. O mũndũ athiĩ he mũndũ he mĩario ĩrĩa mũndũ aragia, na ndikuona niĩ nĩ niĩ mwega kana ũrĩa ũngĩ, onake nĩ ũĩ nginya mwena wao he mĩario ĩrĩa aragio, tũtegũtinda tũgĩcokera haha, tondũ hĩndĩ ya siasa yakinya rĩ, maũndũ nĩ maigagĩrĩrwo na makaigĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno, andũ makaria mĩario mĩritũ. No bata mũnene nĩguo ngugĩte nĩ atĩrĩrĩ, na kĩu kĩũria kĩu nĩkĩo Gachagua atarĩ aranjokeria. Tũgwĩka atĩa? Nĩkĩ kĩratũma hĩndĩ ĩrĩa kwĩna by election gwitũ nĩkuo tũragucania na tũkahana ta tũkũrehe njatũkano kũrĩ andũ aitũ mũno, no kũrĩa kũngĩ kwagĩa na by election rĩ, mauga nĩ kĩama kĩa Jubilee, nĩ Jubilee. Nĩkĩ tũtarĩ tuona tukiuga atĩ nĩ Uhuru ũracindire kũrĩa, nĩ ahinyĩrĩria? Rĩu kũratuĩka rĩrĩa guoka ũhoro wa UDA na ũhoro wa Jubilee thĩinĩ wa kĩrĩma, nĩguo kũratuĩka mũnene wa bũrũri nĩ ahotwo. He maũndũ mamwe tũkwenda tũ separate na twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũgũtwarana atĩa? Tondũ wĩingĩ witũ, reke ngwĩre gacũri, wĩingĩ witũ nĩguo ũtũmaga twendwo. Ona mheshimiwa Gachagua nĩ ũguo. Tũngĩhana ta Mbaruhi arĩa matũraga magucanagia we na gũkũ, we na gũkũ, we na gũkũ, matũtigathiĩ handũ hanene na tũgũkorwo tũtete rũrĩrĩ na tũkorwo tũgũcoka makinya maraihu mũno. Maũndũ macio rauga ma kĩbibiri rĩ, marĩ hĩndĩ ya Moi kũigua ĩteragwo. Thikũ icio toguo auga nĩ ma andũ a Kĩambaa nĩ merehagĩra, nĩ marĩhaga igoti rĩao na mena right, ona me thirikari kana matarĩ thirikari kana ũrĩa maracagũrire, mena right ya gũkorwo atĩ nĩ ũthii wa na mbere nĩ ũgũthiĩ na mbere na bara icio ti na mbere thaa ici atĩ tondũ nĩ kũrania campaign, bara icio itũrĩte kũu. No bata mũnene nĩguo ndoria, kwĩna mageca me matũra macio? Atĩrĩrĩ. Kwĩna maũndũ mahinyĩrĩrie, tũgwĩka atĩa? Tondũ na ndakena mũno Rigathĩ nĩ kuga atĩ nĩ ũikarĩte itũra rĩu, ona nĩ ũgĩrire twana twaku kũu. Ngũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũronire kũu ũrĩa kũhana rĩ, tũgwĩka atĩa? Tondũ ti kwega na nĩ njũĩ we nĩ ũikarĩte itũra rĩu. Kũu nĩkuo gwitũ. Ĩ, nĩ tũkwenda twĩcirie mũno na rĩu ĩyo mbica ya Kĩambaa nĩ kuonania ũrĩa rũrĩrĩ rũhana. Nĩma kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Rĩmwe thirikari kwanja rĩrĩa ũrenda kũhũra andũ kaũndũ kau gakorwo kena cama, hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria kaũndũ ga kũ-incite andũ gakorwo kena cama na andũ nĩ makuagwo nĩ ũhoro ũcio mũno na ihenya, but warĩkia kũ-incite na warĩkia gũcambĩrĩria rĩ, rũciũ andũ acio wamatiga atĩa? Na rĩu niĩ ruo ruo rwakwa rũnene mũno ndĩ ta maitũ, tondũ rĩrĩa ndatwaranĩte na mũndũ ũcio gwĩtwo njama na tũgathiĩ ũguo na karĩri, tũkona matũra na kũigua ũrĩa ateithagia na ararĩ na kaũndũ atĩ no ahote, na ngwĩhoka atĩ nĩ tũkũgĩa na solution na tũrĩa atongoria othe, mũndũ wothe ũraumire kwao arathiĩ gwĩka campaign Kĩambaa, campaign icio ciathira, ongorwo nĩ twendete rũrĩrĩ rwitũ na nĩ maithuothe tũraminaga wega kũrĩ andũ aikari a Kĩambaa, tũikare thĩ tũcire, tondũ kũu ti kwega. Atĩrĩrĩ Sabina, ngũrie oro kĩũria gĩkĩ. Kwĩna mathĩna makoretwo kuo, andũ kĩũmbe, economy ĩgathũka na maũndũ ma mũthemba ũcio. Hihi no uge nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa maratũmire candidate wa Jubilee hihi ahũrwo, hihi aranyitithanio na mathĩna ma thirikari nene kũrĩa nginya ona macinani na mathĩna marĩa generally andũ menamo? Nĩ ũhoro wa ma, tondũ ta rĩu nĩndacemanirie na arimũ. Arimũ he maũndũ maugaga matekĩirwo nĩ thirikari mabataraga gwĩkĩrwo, na koguo ĩgakorwo atĩ ũgĩikia kura ĩyo nĩ ũra protest against the government. Ona ti candidate, andũ nĩ maremirwo nĩ harĩ ũhoro wa gũ protest. Ndakorwo ndakwĩra haha, ona thigari iria twarĩ nacio mũthenya ũcio citiarĩ mwena wa thirikari, na tũtikũhenania haha, tondũ korwo ciarĩ mwena wa thirikari rĩ, rĩu niĩ nĩ ingĩakĩingatagwo atĩ na ndĩna marũa. Ona andũ a ABC nĩo maugire, "Ĩ, marũa maya meho mũraingatithio." Na mũthigari akwĩra, "We wewe mama," ona akĩmũria mũndũ, "Kaĩ niĩ ndiuma na ũru? Niĩ ndoka kũrũgamĩrĩra na ndĩna marũa." Ona ũrĩa ĩrakwaria nĩ ona ena kĩũndũ. Marũrũ. Marũrũ. Ongorwo nĩ kagucanio gakararĩ gatagatĩ-inĩ ka ABC na thirikari, ũkaigua he andũ magĩcogothaga ABC, ona ABC ona no ĩrenda gũ sabotage thirikari nĩguo mamathomithie ka lesson. Koguo hena maũndũ maingĩ accumulated apart from siasa iria twathire tukĩhũra. Hena tũmaũndũ tũngĩ na kũrarĩ na interest nyingĩ mũno irarĩ o kũu, no ndauga mũico wa ũhoro na mũthia wa ũhoro twĩyũrie na twĩcokere, tondũ twĩna njiarwa iroka, twĩna rũrĩrĩ rwitũ tũrorete nako mũthuri witũ Gachagua. Rigathi, hihi no korwo UDA nä irateithäkire na marũrũ marĩa andũ menamo na thirikari kũrĩa macinani, hihi mararega kũhe Kareri kura nĩ ũndũ wa marakara mao ma hihi economy na mũtũrĩre? Kareri ndangĩraheirwo kura tondũ arathire kĩama kĩrĩa andũ matarenda. Andũ matirenda kũigua ũhoro wa Jubilee. Na we wĩ kĩama-inĩ kĩu? Ithuĩ nĩtwaingatirwo. Ũtakiumĩte mheshimiwa? Ndikuma, njetereire kũingatwo. Kuma nĩkĩ? No nĩtwaingatirwo. Ruto nĩaingatirwo, ithuĩ nĩtwaingatirwo. Na rĩu rĩ, Kareri twaikarire thĩ nake na deputy president, tukĩmwĩra, "We rĩ, wĩ mũndũ mwega na andũ nĩ marakwenda, na mũno mũno nĩ andũ marakwenda nĩ gũkorwo tũkoragwo nawe. Wathiĩ Jubilee nĩ ũkũhotwo na no tũgakũrũgamĩria mũndũ." Akiuga, "Reke thiĩ ndĩcirie." Agĩthiĩ akĩenderio guoya, agĩthiĩ. Kariri arĩ na kura 15,000 ciake cia Jubilee, iria aronire nĩ kura 6,000, icio ingĩ nĩ ciake. Ndaigua andũ a Jubilee makiuga ĩ 50%, ĩ 50, gũtirĩ, icio nĩ cia Kariri. Na Kariri ararĩ good candidate, by the way. Okorwo ararũgamire na UDA, angĩrarĩ na kura 35,000. Okay, andũ aya a Jubilee nĩo marathũkĩirie Kariri, maramũnũha, maramũtera gĩtĩ burĩ, na ararĩ mwanake mwega na mũndũ ũrendetwo nĩ andũ. No arerwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, kũndũ kũu tũtirenda gũthiĩ, na itũmi nĩ ici gacũri. Ta rĩu barabara ĩyo rĩ, Sabina no age kũmenya tondũ arokire kiumia kĩa mũico rĩ, ĩranjĩrĩirie wa Kawanjiku athiĩ kwandĩka andũ mathinge marima. Agĩthiĩ akĩandĩka anake, akĩmahe wĩra mathinge marima. Thaa 8 rĩ, county commissioner agĩtũmana contractor, akĩroka agĩũka. No ũcio nĩguo wĩra wa mũmbunge, na nĩtũrerire Kawanjikũ ũguo nĩguo wĩra mũndũ arutaga, ũkanjia kwarĩrĩria andũ aku nĩgetha marutĩrwo wĩra. Na andũ no marona hĩndĩ ĩyo bara ĩtũraga hau rĩ, ĩgĩakwo Gĩthumo. Macio nĩmo marakara marĩa mekuo. Andũ marona bara nĩ irakwo Gĩthumo, nĩ irakwo kũna, president atindaga kũu, gũkũ ndarĩ oka, ĩno nĩ yarũgamire, ĩtũraga marima, andũ makarakara. He maũndũ maingĩ mũno marakarĩtie andũ Gacũrĩ na kĩama kĩa Jubilee. One, andũ kwĩhũra gĩthũri. Gĩthũri, kwĩhũra gĩthũri kĩu kĩu kĩmũnyaragia. Andũ Agĩkũyũ nĩ matiendaga kwenderio guoya. Agĩkũyũ nĩ andũ a kwarĩrio. Namba 2, ndeto ici Tuju mararehire kuga atĩ Jubilee nĩ ĩgũthiĩ ODM. Ndeto icio nĩ irakarĩtie andũ, tondũ ithuĩ ũhoro wa ODM andũ aitũ matingĩenda. Ndeto icio nĩ irakarĩtie andũ. Twaria ũhoro wa economy, ngwĩre Gacũrĩ na Sabina, please, tondũ hihi ndĩnyonaga mũkĩaria na president tene, ithuĩ nĩ atũthikagĩrĩria, ndatũthikagĩrĩria. Rĩu ndigwĩciria nĩ mũramũhe ndeto cia ma. Mumwĩre andũ nĩ arakaru, na mumwĩre maminista marĩa ekĩrire wĩra nĩ mamũthũkĩirie thirikari yake, na nĩ makũmũmenithia kũrĩ andũ, na nĩ akainũka atarĩ na gĩtĩo kuma kũrĩ mũgĩkũyũ. President witũ nĩ tũmwendete, na niĩ maũndũ mamwe marekĩka nĩ njũĩ ndoĩ, no hatirĩ andũ arĩa mamũkinyagĩra mangĩmwĩra ndeto cia ma. Arĩa mamũkinyagĩra nĩ mathondekire kwaya njĩtaga praise and worship ya kũmũhenia ũrĩa andũ makenete, ũrĩa andũ mamwendete, ũrĩa tũkũmicĩte mũnene, gũtirĩ thĩna, nĩwe tũrenda gũkuona. He maũndũ maigana ũna na ũngĩnjĩtĩkĩria no ndĩmagwete. Ũkinyĩre hau. No ngũkũhe ndĩmagwete. Twacoka, reke twambe tũtemerwo mohoro ĩ, Winrose arĩ gũkũ, tũcoke tũcoke oro haha tũranie icio na tũranie. Andũ maraiga kĩama kĩa Jubilee kĩonete thĩna mũno, ona gũgatuĩka atongoria mwakĩo makorwo magĩikio nja. Nĩ gũkũhotekeka? Twambe tuikie, tuikĩrie hanini. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3: mũnini wa president kuga bũrũri ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩaria cia BBI, ĩndĩ nĩ mahinda ma gũkĩria mĩtũrĩre ya Kenya. Andũ 13 nĩ makuire thutha wa turera gũtuthũka magĩtaha maguta kaunti-inĩ ya Siaya. Aikari a itũra rĩa Ngarariga nĩ mũũru nĩ makaire thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhĩtana na ngui iria irahithũkĩra na kũrĩa mahiũ mao. Hapa ndio kwa hita. Eh, mi ndo hita. Eh, wewe ndio ulipi maji. Tumekuja kunyonga hii maji. Eh, wewe wewe wewe, watu maji, si ati sitaki kulipa maji, eh. Hata nilikuwa nataka kwenda ku withdraw cash. What do you mean uende uka withdraw na unaweza lipia tu hapo? Hapa kwa Viusasa? Yes, hapo mahali unaona hizo video hapo. Ah, kumbe ni rahisi hivi. Sasa kulipa bili ya maji, stima na kununua airtime ni nywe. Pay your bills and Viusasa subscription kwa urahisi. Upgrade your Viusasa app to use ViewPay today. Hii ni yangu sasa. Viusasa ni yako sasa. Excuse me, maundu materĩgĩte kũiguĩka nĩmo Top Care ya kũrehera. Rita rĩrĩ tũrakũrehera Top Care Paradise Matu. Buroti ici cia Top Care ciĩ haha tũrĩ thĩinĩ wa gated community, kũndũ kũirige wega na gũthaka. Naguo thogora rĩ, tũthiĩte thĩ nginyagia 195,000 only, yani 195,000 peke yake, kũrĩa wabuka buroti na 50,000 only. Ndoiga 50, ũkanjia gwaka hau hau. Tũcerere Ruiru Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care, mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Celine? Selena! Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet and red for the bathroom. Harpic bathroom and toilet cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ, marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile. Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ ũracaria buroti ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia. Airwave Properties Limited twĩna buroti cia 40 by 80 stage ya 160 Mwĩhoko Ward, Ruiru constituency. Mũgũnda ũyũ nĩguo thome wa Mwĩhoko ũgereire Kahawa Sukari Road na ũhutĩtie rami ndĩku ĩnyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Gũkinya mũgũnda-inĩ no ũhũthĩre Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Tĩri nĩ maram, thitima, maĩ, sewer line cia mũgũnda-inĩ. Title deeds nĩ tayari. Ũka obici-inĩ itũ mũgũnda-inĩ kana Unicity Mall, Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Njĩtagwo Ciro wa GP, njĩtagwo Jane, na rĩu no ũhote kwĩgwatĩra rwĩmbo mũgarũri thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũdial star 811 star 445 hash, star 811 star 445 hash. Mũrathimwo mũno na mũririkane gũkũ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Njĩtagwo Paul Waiganjo, director wa Brico Homes Limited. Niĩ njĩtagwo James Kahũthũ, gũkũ nĩ Juja Farm, project-inĩ ĩtagwo Vines Gardens. Brico Homes nĩ mandeithĩrĩirie kũgĩa na title deed yakwa na nĩyo ĩno thutha wa kahinda katanyihĩire wiki 3. Onawe no wĩgĩre na broti yaku gũkũ mwena wa Juja Farm na 490,000. Dryport Mai Mahiũ kũrigania na SGR nĩ 399,000. Ona ningĩ nĩ tũkinyĩte Nyahururu gwa Kũng'ũ na ciringi 175,000, na no ũrĩhe o nginya mĩeri 6. Tũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex second floor Roysambu, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Ndĩna ndagĩka ta ingĩ 7 ũguo. My boss wĩtagwo Latifa aranjĩra anjohetie ũguo hani tũgerie kũovera tuone rĩu tũgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na Mheshimiwa Rigathi nĩ wageithio nĩ batha mũrata wakwa wĩtagwo Father Charles Wairagũ, nĩ wa kũrĩa na Umoro. Mena njamba ĩngĩ ĩtagwo Deacon Waihenya na Father Mũrigo Michael. Nake Sabina nderwo ndĩmũgeithie nĩ kanda ĩtagwo Alpha Gĩcamba, nĩ wa kũrĩa gwitũ Banana. Na njĩra ngũria atĩrĩrĩ, na kĩũria kĩu ndĩkĩnyitithania na kĩngĩ ndona gĩgĩtũmwo SMS nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũkieve Francis. Kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Andũ makauga in fact kĩrĩa kĩratũmire hihi kĩama gĩte gĩtĩ kĩu nĩ kwaga mĩtaratara, na nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo ona amwe a atongoria meyeherie. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kĩũria-inĩ kĩu? Kĩama gitũ nĩ gĩkoretwo na mbara, na gĩkoretwo na mbara nĩ tondũ wa mbere kuma rĩrĩa kwagĩire na ũhoro wa ngeithi. He andũ amwe mataiyũkirie ngeithi icio na ikĩona ta cioka kũhũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na koguo hau akĩambia kũgĩa na andũ mambĩrĩria kũgĩa na njika na kĩama gitũ kĩa Jubilee. Wa kerĩ, andũ arĩa makoretwo marĩ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩmwe nĩ maragia mĩario handũ ha gwaka ĩkamomora, na koguo gĩgakorwo atĩ andũ aingĩ mara associate kĩama kĩa Jubilee na andũ arĩa monaga marĩ thĩinĩ wa na thĩinĩ wa kĩama kĩu. Na ũndũ ũrĩa wa gũturithia mũno nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio ti ateti, yani matithiaga kũhoya kura. Ona ta rĩu tũrarĩ gũcaria kura rĩ, o matinoka kũhoya kura, no rĩrĩa mathiĩ maria, maragia na kwĩhũra gĩthũri, makaria na kũnyihia andũ na kũira andũ, ũndũ ũcio andũ makaũkua, makona tũkahũranĩria ithuothe hamwe. Na ikĩo njugire nyũmba ĩkũingĩra mbĩa ti gũcina ũgũcina, nĩ ũcarie nyau kana mũtego ũkĩnyite mbĩa ĩrĩkũ, mbĩa ĩyo. Wa gatatũ nĩ kwaga mĩbango, tondũ nĩ ma nĩ twaruta wĩra mũnene mũno. Niĩ ndĩrathire Kĩambaa o wiki ĩmwe tu ya mũico, tondũ Ndiakoretwo ndikuo na ndoka ngiona nĩ ngwenda gũthiĩ gũteithĩrĩria kĩama gĩakwa na candidate wa kĩama gĩakwa, no kũrĩkĩrĩria na no ngwĩre ũguo, harĩa ha kũrĩkĩrĩria nĩho tũraiyirwo maiyo, tondũ kwĩrĩ na nene ingĩ mũno na andũ magatigania ũkehoka ũcio nĩwe gwĩkona he handũ hathire hakĩaga. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ndonire mũndũ ũgwĩtwo Veronica Maina kũrĩa Kĩambaa, aikarire kũu nginya ũtukũ na arĩ kuo na timu nene mũno, arĩ nao nginya mawakiri marĩ kuo. No ũngĩrora, na no nyende ũrore mbica icio wega na kinyi, ũnjũrie candidate witũ mathaa macio ma ũtukũ arĩ nao, arĩ na andũ anini mũno, na ona amwe arĩa marĩ opponent ake nĩ maramũsupportire na njĩra na ndĩmacokerie ngatho, tondũ ona arĩa nomination cia Jubilee magire kũheo nomination kĩo Kariri Njama nĩ mararũgamire nake mũno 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 makĩria. No na kũrĩa ũtukũ ithuĩ twagĩrĩire kũingĩra narĩ tũthiĩ tũikare na candidate narĩ tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Candidate arĩ o confused, no aya mebangĩte Veronica arĩ kũu, wakiri Mũrĩu na andũ angĩ anene, na nĩ wonaga nĩ maraconsultana kũrathiĩ atĩa, kũreka atĩa, kũreka atĩa, ona mathabu makĩbalancewo. Ta njĩra, police station karĩrie na kura 1,500 ĩkanĩrwo 1050 na gũtirĩ mũndũ wamenyire. Icio nĩ kura 450 ciathiĩ atĩa? As kaundu as simple as maratathi macainirwo rĩu rĩngĩ nĩ copy iho na ndĩroneka atĩ mũndũ gwĩtwo returning officer akauga yũke thomwo wega na yandĩkĩrĩrwo na ti signed na tũmaũndũ tũcio. Rĩu andũ arĩa marĩ kũrĩa gwitũ matiamenyaga, matukire andũ confused, magĩtukanĩrwo. No aya backup yarĩ njega atĩ na harathiĩ atĩa, nĩ maconsultana magaconsultana. Tũtirĩ na mĩbango. Ndaiguire. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ timu ya kina Rigathi magi celebrate ushindi wa Kawanjikũ rĩ, ndaiguire nginya Jubilee ĩkĩinĩrwo rwĩmbo rwa mathiko. Ndiũĩ kana nĩ waiguire. Na ndaiguire makĩina, no ndũmenye nĩguo ngũririkanagia Rigathi atĩrĩrĩ, ũcio ũrahurũka rĩ, nowe e thĩinĩ wayo, arĩ o thĩinĩ wa Jubilee. Ndoimĩte tondũ reke ndĩkwĩre ũguo, e Jubilee tondũ ndarĩ ara resign akauga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ kĩrĩ kĩũru mũno ĩ, kĩo njugire ndũngĩina rwĩmbo rwa mathiko no kĩrĩ o mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Jubilee ĩrĩ oho, Jubilee ĩna mathĩna, no tũtigũte kĩama, tondũ nĩ ngwenda kũria Rigathi atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ kĩngĩ na nĩ marakĩendia na kĩega nĩ ũndũ wa 2022, no kĩo kĩngĩrarehire gũkorwo na ngũĩ nene. Na wa kerĩ, thĩinĩ wa Central Kenya ithuĩ rĩ, tondũ kĩama kĩa UDA, ona ingĩrora ona officials aingĩ rĩu tiga Veronica rĩ, andũ aingĩ arĩa mekuo nĩ andũ a mwena ũrĩa ũngĩ, andũ a Rift Valley. Ithuĩ tũngĩtuĩka ũmũthĩ ũyũ twĩna kĩama gitũ rĩ, na nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Jubilee twagĩakire rĩ, twagĩte nĩkĩ? Andũ erĩ kana atatũ nĩmegũtũma tume mũciĩ witũ Koguo tũgacaria acio mũciĩ. erĩ atatũ meherio? No mehere, tondũ rĩ, angĩkorwo nĩo megũgĩtũma tũte kĩama kĩega tũrakĩbuildire kuma 2013, twambire na TNA, 2017 tũkĩnyitana URP na TNA tũgĩthondeka kĩama kĩa Jubilee. Kau ũngĩgĩaka nyũmba rĩgathiĩ o rĩrĩa wakĩgita, tondũ nĩ mũndũ nĩ oka akũrehere kĩongo uge atĩ nĩ ũkũra, ĩndĩ ti wĩikare nyũmba ĩyo na ũregere ho, ũcio athiĩ agacaria kaũndũ kangĩ. Mheshimiwa Rigathi, tondũ actually kũrĩa mathabu-inĩ ma na mĩtaratara-inĩ ya mbunge na kũrĩa kũngĩ wonekaga ũrĩ o wa Jubilee, hihi mendekithia mau marerwo ma kweheria amwe a atongoria arĩa marerwo nĩ oru no gũtũme kĩama gĩcoke harĩa kĩarĩ, na hihi ona amwe arĩa anyu mugaga nĩ mwaingatirwo mũgĩcoke kuo? Gĩtingĩcoka, tondũ thĩna wa kĩama ti Tuju. Tuju of course nĩ athũkĩtie, tondũ nĩ wa ODM na endaga gũthũkia kĩama gitũ agĩtware kwĩ Raila, na nĩkuo akĩroretie, na no wega. Okorwo nĩ mũrathe ĩrĩa atwarire kĩama kĩrabu, na no wega. Thĩna ũcio tiguo thĩna, na acio marenda, acio mehutio rĩ, marenda marĩe kĩrĩa mũrathe marĩaga na Tuju, mbeca citũ. Na ithuĩ twatigire kũruta, twarutaga 10,000, niĩ nĩ ndarengire ndutaga 500. Nĩ ndaregire tondũ mbeca icio rĩ, nĩ kũrĩo irĩagwo. Jubilee ndĩcemanagia, gũtirĩ organ ya kĩama ĩcemanagia. Ĩrĩa ĩcemanagia nĩ ya kũingata andũ. Niĩ ngĩrĩ ũguo ndingĩruta mbeca ciakwa atĩ heagwo allowance andũ maingate andũ arĩa angĩ. Problem ya Jubilee na Sabina, mũtige kwĩhenia, nĩ president kũrehe Raila thĩinĩ wa Jubilee. Ĩyo nĩyo problem. Problem ya kerĩ nĩ kũingata Ruto thĩinĩ wa Jubilee, na as long as problem ĩyo ya Ruto ndĩgũcovwo, Jubilee ndĩkagĩra. Problem ya gatatũ nĩ kũrehe dictatorship, atĩ mũndũ Kimani wa Ichung'wa arega mbeca irutwo cia thitima, cia gwĩkĩra thitima gũkũ rĩrĩa arĩ chairman wa budget Gĩkũyũ-inĩ, itwarwo Gĩthumo, akaingatwo. Okay, Rigathi wa Gachagua auga ngeithi ti njega, akaingatwo kamĩtĩ-inĩ. Athiĩ na mbere na kuga, agatũmĩrwo DCI. Maũndũ macio nĩmo marakarĩtie andũ, na ngwĩre as long as Jubilee ĩranyitana na Raila na ODM, problem ici itingĩthira. Namba igĩrĩ, Jubilee ndĩtaga mũcemanio. Rĩrĩa president etana mũcemanio rĩ, ndarekaga twarie, atũkũmaga, agatũthomera, agacoka agatũingata. As long as ndũgeta andũ ũreke makũhe ndeto cia ma rĩ, as long as twĩna praise and worship ĩrĩa Sabina marĩ na Akĩmembia akũhenia mũnene ũrĩa kũrĩ kwega rĩ, gũtirĩ hĩndĩ Jubilee ĩkagĩra. President angĩenda Jubilee yagĩre nowe mwene ete mũcemanio, Ruto akorwo arĩ hau, ithuothe arĩa tũingatirwo tũkorwo tũrĩ hau, acoke ndagatũkũme na ndagatwenderie guoya, atũhe kahinda tũmũhe ndeto cia ma, tũmwĩre atĩrĩ, Gacũrĩ, na nĩguo ngwendaga gũkwĩra, minister waku wa mũtitũ wĩtagwo Tobiko rĩ, nĩ ahingire mũtitũ akĩgiria atimia monganie tũcang'i tũrĩa mathiaga kũruga irio natuo, na tũcang'i tũu rĩ tũrorĩra kũu nĩ kĩũnũhi gas. Atimia magĩthiĩ makĩgũra tũmeko, gas nĩ yongereirwo ĩrakinyia 800. Atimia aya rĩ matirĩ kĩndũ mangĩruga nakĩo. Nona mamwĩre atĩrĩrĩ, mũnene, minister waku ũgwĩtwo Makoha rĩ, mbathi igũrĩtwo nĩ aciari rĩ, ararutire circular arauga gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nayo ũhiki, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nayo mathiko, na nĩ aciari magũrire, ti thirikari ĩgũrĩte ĩno. Amwĩre atĩrĩ, mũnene, ũngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation every day rĩ, auction page 14 rĩ, nĩ indo cia Gĩkũyũ irendio, arĩa matarĩhĩtwo mbeca nĩ NYS na prisons, nĩkĩo andũ marakarĩte. Mamwĩre, mũnene, indo cia Gĩkũyũ rĩ, nĩ ciacinirwo nĩ Matiang'i kũrĩa Nyamakema marũgamĩrĩrwo nĩ mheshimiwa kanini kega. Mũnene, andũ aku rĩ, nĩ maingatirwo kare Karĩibang'i hĩndĩ ya kĩng'ũki, matũraga marĩraga. Macio nĩmo maũndũ marĩa marakarĩtie andũ. No rĩu aya rĩ a Sabina rĩ, matingĩtĩkĩra kũmwĩra, matingĩtĩkĩra. Mathiĩ makinya harĩa rĩ, mũnene, nĩ tũkwendete, andũ matirĩ na ũru, nĩ matũtũma na ngeithi, mũnene, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkwenda gũgũkuona, maũndũ mothe nĩ mega. As long as president ndarĩtĩkĩra gũtiga kũhũra Ruto, ndarĩtĩkĩra gũtiga kũnyarira andũ arĩa marakararia, arĩa mararia ndeto cia ma, ndarĩtĩkĩra gũcemania na atongoria mamũhe ndeto cia ma, Jubilee ũguo ĩrathikirwo Kĩamba ĩgũtũra ĩthike na ndĩgokĩra. Rĩu rĩ, ndenda tũinũke, nguhe nuthu ndagĩka na nuthu ndagĩka mũhinge ndereti ĩno. Nĩ ũngĩanjĩtĩkĩria Ũrĩa ndagĩka tũronire ĩmwe. Ũrĩa tũronire Kĩamba, hihi nĩguo gũkũhana mwaka tũrorete? Kĩũria kĩu nĩkĩo ndenda kũria kĩa mũico. Ngwenda kuga mwaka tũrorete rĩo mũndũ agakorwo kwao nĩ njũĩ Rigathĩ ndagakorwo, agakorwo agĩcaria gĩtĩ gĩake, ngakorwo ngĩcaria gĩtĩ gĩakwa. Koguo ndingĩenda gũkompea Kĩamba na ũrĩa gwakahana. Na ningĩ o ta ũrĩa ngwĩrire, gwĩkinya mũico wa mwaka, andũ acio a ODM na kũrĩa Jubilee yathire ODM, ndirĩ ndaigua atĩ ũhoro wa Jubilee nĩ ĩramanji na ODM, tondũ nĩ njugire he andũ maragia mĩario ĩtarĩ ho, na niĩ ndirĩ nderwo atĩ Jubilee nĩ kũjoina ODM. No no ndirikanie Rigathĩ atĩ ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na Raila kwĩ hĩndĩ marĩ hamwe, ona rũciũ no macokanwo. Koguo ũhoro wa ũrĩa ũkahana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtingĩhota kuga ũmũthĩ, tondũ already mahinda mau ma gũkinya ma coalitions na andũ kũnyitana nĩ megũka, na nĩ ũkuona ona andũ mataranagĩria makĩaranĩria. But wa kerĩ, njuge atĩ Kĩamba bara nĩ ciakĩtwo, na tondũ kwĩragwo ngwa cia mwana wene no ĩkĩhoragia mwaki, ti atĩ Gĩthumo no kuo kũrakwo barabara, ona tiga ĩyo ya Gaciĩ nĩ onie bara nyingĩ nginya rĩu ĩrathiĩ nginya ĩgakiumĩra harĩa highway, barabara nĩ igwakwo na andũ a Kĩamba no megũthiĩ na mbere na kũrutĩrwo wĩra. Na wa mũico njuge atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ to Rigathĩ, Jubilee angĩkorwo nĩ ĩkuĩte, ndũngĩrĩ thĩinĩ wa Jubilee, no ngorwo mũtongoria uga nĩtũcemanagia, ndiũĩ nĩ harĩa aigua tũkĩmwĩra mũnene kana tũkĩmwĩra tũkĩmwĩra gũtahana. Ĩ, kũrĩa Tondũ Sagana. rĩrĩa twacemania na mũnene tũmwĩraga ũrĩa kũikaire. No nake rĩ, aikaraga bũrũri ũrĩkũ? Nĩ arĩ intelligent, niĩ ona no thiĩ na ndĩmũhe ũhoro, no nĩ arĩ andũ arĩa mamwĩraga o mũthenya oro mũthenya kũrathiĩ atĩa. Koguo ti kuga atĩ mũtongoria wa bũrũri ndũrĩ kũrathiĩ. Waria ũhoro wa thogora rĩ, ithuĩ nithuĩ tũthondekaga budget. Mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ, nĩ tũnyitane tũthiĩ thĩinĩ wa mbunge tũthondekere andũ aitũ mawatho, na tũkauga nĩ ndehete mbiru ĩno na ĩno na ĩno, na nĩ thondekete ũndũ na wa macani na kahũa. No tũtige gũthiĩ kũhũra siasa tũkĩenda gũkenia andũ, no ithuĩ wĩra ũrĩa roli ya gũthondeka mawatho na nginya bei na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ĩrahĩtũkĩrio thĩinĩ wa mbunge. Koguo ithuĩ ambunge twĩha hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ marahinyĩrĩka? Koguo tũtige kuonania oguo nĩ tondũ ũcio wa Tobiko ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo kwarĩria mbunge no hĩtũkie mbunge, tondũ na ithuĩ twĩna role ĩrĩa nene mũno mũno makĩria. Koguo tũtige kwĩhocia atĩ maũndũ mothe tũraigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri, ona ithuĩ twĩũrie atĩrĩ, nĩ hayathu twathuĩire? Haya, Rigathĩ, ũguo tũronire Kĩamba hena ũhotekeku nĩguo tũkona mwaka tũrorete na njĩra nguhĩ mũno. Atĩrĩrĩ Gacũrĩ, andũ a gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩ matuĩte itua, candidate wao nĩ William Ruto na kĩama kĩa UDA, na kĩama kĩa UDA nĩ kĩa Mũgĩkũyũ. Secretary General nĩwe ngoro wa kĩama kĩao, mekĩrĩte mũnjaruo gwĩtwo Tuju gitũ etagwo Veronica Maina, na kwao nĩ Kangema nĩkuo aciarĩirwo, ahikĩte kwao Kĩgumo. Ngoro ya UDA nĩ Secretary General na nĩ Veronica Maina. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũĩ presidential candidate witũ nũ, nĩ William Ruto, kĩama gitũ nĩ UDA. Sabina matwĩre atĩrĩrĩ, wao nũ? Nĩ Raila, nĩ mũrũ wa Moi, ũrĩa marenda nũ moke nĩgetha rĩrĩ tũige Ruto haha, marehe Raila haha, marehe mũrũ wa Moi haha, andũ a gĩtaro ya gatagatĩ matue kĩ? Matue itua. Na ihinda rĩu nĩ rĩgũka. Ihinda rĩu nĩ rĩgũka. Rĩu rĩ, thengiũ mũno, Rigathĩ na Sabina, nĩ ũndũ wa gũka, na andũ aitũ a Kĩamba nĩ ũndũ wa kũiga thayũ na gũikia kura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kiumia tweka debate twamwĩrire andũ a Kĩamba nĩ moĩ gũikia kura na matirũaga, nĩ andũ a thayũ. Ona mwaka ukite no magaikia kura, na miaka ĩyo ĩngĩ ĩgoka no magaikia kura. Na ngwĩciria nĩ lesson njega kũrĩ bũrũri wothe. Andũ no mage kũiguithania kĩmĩario, gĩũteti, no maige thayũ. Rĩu rĩ, tũcemanie rũciũ harĩa Eye of the Writer na Mirika Wakata na Jeff. Coke tũcemanie kũrĩa Ramithi News Gang. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Asante. Uronekana wĩna ihoru mũno. I love you so much. Gũtirĩ thiri ĩtaumbũkaga. We no ũrere mwana ũtarĩ waku. Kuma rĩ atia ũkĩigua kũ? Ingĩkwĩra ũndũ no wĩige thiri. Trust me. Karo maugaga atĩa? Nacio thikũ cia mũici Ndaikia thi. Nĩ mũtũrĩre witũ na Sandra Ndagũrũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wonete ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ 40. Gũtirĩ DNA ĩrekwo, period. Wĩyonere kĩbindi gĩũkĩte gĩa Ithaga Rĩene ũmũthĩ thĩinĩ wa Viusasa, ũmenye rũgano mbere ya andũ othe. My darlings, my love will protect you from everything, visible and invisible. We might not always